Guku ni kware-ini cia Kandundu ward-ini ya Township gicigo kia umbunge gia Kiharu na mihango ya wenji wa mahiga no iratwarithio nambere hakuhi na micii ya andu. Andu aria makiite guku maratwira maraikara na guoya wa nyumba ciao kumomoka kuumana na wenji uyu wa mahiga uria uratwarithio nambere nginya hakuhi na micii yao. Tureciragia kware ici tigukinya micii-ini ya andu no riu haria hakinyite ni kuroneka ta gutari nginya na plani thini wa migunda eno ya municipality eno ya Murang'a tondu riu andu aya mokire menja manyumba nginya kuri andu makite. Wa mbere ni gutwehere mirimo tondu dust iria riumaga kuo ni gutuma andu ngi marore mirimo ora ni gutuma nyumba icio ituike affected na ituike cia guthinika. Ciana iria tuli nacio guku ri horo wigi wa custody itihotaga gwika tondu machini icio ireko ikirani for 24 hours. Marauga thirikari ya kaunti ya Murang'a maabitha a ruhonge rwa nema nimerega kugia na giikaro nao na makiguithaniria ati mihango ya wenji uyu wa mahiga wambe urugamio amu ni ugwati kuri aikari no matiramenya uria ningi andu maretikiririo guthie na mbere na kuiga uturo wao hatikaini. Wene kware eno ni arerito ndakenje na tugathi mucemani wa mbere na tukariria tukirode kwenja riu kuratuika arathire mucemani tutekumenya ithu twi guku turarehero maratathi mangi makumane maya Nairobi no riu ri tukoria mutumia ararokire kiroko kwenja ndari na thana ithui ni ciana ici ciakwa ndurande ciingagira guku nyumba tamburi hena mwana ungi wire arokoro riu mahinga cukuru ahoka thukuru ajuririe mam tutakana shida hapa kwetu sababu hawa wanachimba mpaka hapa ciana tuhame hapa riu ni ndirarigwa atiriri gwitu kwa muthuri gutire mugunda gwitu mucito tingikihona mugunda gaka turehinyiririe turagura na maruni turakire na maruni anene ari othe maroka haha maratwira ti wega uguo kurenjo no mathi na kuuri tutio ni ate mararia na muhiki uyu ona gutwika matiraregana na wenji wa mahiga uria ukoretwo guku maroria gutige kwenjwo hakuhi na micii yao na andu aria marenja mairige kware ici na macithiki amu ni ugwati munene nginya kuri ciana. Kware ici nema ni iragiteithia tondu ni irage provide mawira no riri procedure irahuthira ri ndiagereire tondu ri tariu ungiikuruka na hakienda marima ni mafiti nyingi muno andu ni magwite severally nginya kware-ini icio o aruti a wira na magakua riu ri tariu ino ni nyumba henjo irima haha ri aya maraikara haha ri how is their future mego ikaratia na ithe gutiriura ningi nyamu yo matuika macio matuike nigetha matwaro na guku mbere. Riu aikari aya marenda magie na giikaro na maabitha aya othe niguo maheo mwerekera.